Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Jesu ne washiama, ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Oh, Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Jesu ne washiama, ne washiama, Jesu ne washiama, mondo make ne manene. Oh, nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. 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 Haya tucheze maana Yesu. Haya sikia muziki. Tuko ndani ya Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Raha ya Yesu ni nzuri kuliko ya disco kwa sababu ina baraka. Ninakwatia ngai wakwa, ninakwatia tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Ninakwatia ngai wakwa, ninakwatia tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Ninakwatia ngai wakwa, ninakwatia tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Ninakwatia misume, ninakwatia tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Ninakwatia ngai wakwa, ninakwatia tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Oh, tata, tata. Sioni wengine wakishika gitaa. Tunachezea Yesu kwa imani. Namna hii. Haya tusikie mtu wa drum set. Twende. Keyboard 2, twende. Haya keyboard 1, twende. Ta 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 ta.
tunakuabudu, tunasema ni asante Bwana, tunakuinua Baba, tunasema ni wewe Bwana kai watwane monene. Asante Baba, asante Bwana, tunakuabudu siku ya leo, tunakuabudu siku ya leo. Oh Baba, tunakuabudu, tunasema ni asante Baba, nakuimbia siku ya leo, nakuimbia siku ya leo, nakuimbia Baba, ninakuabudu Baba. Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, ima hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni, mwambie hakuna Mungu mwingine, hakuna mwingine tena kama Baba ila Baba wa mbinguni, ima hakuna mwingine tena kama Baba. Hakuna mwingine kama wewe ila Baba wa mbinguni, tunanyenyekea mbele zako tukikuambia hakuna kama wewe, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine hakuna ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Let us pray. Lakini tuhoe. Our Father and our God, this morning we are in your presence. We thank you, God Almighty, because you have brought us to your sanctuary and you have been together with us throughout the week, O God. You have given us good health. You have given us the gift of life and so many other blessings, Jehovah Father. And that is where we cannot take things for granted, dear Lord. Even as we continue on with this service, O God, we pray that your presence shall continue to be together with us. And even as we partake the Holy Communion, O God, our prayer is that God Almighty will be able to benefit out of it, O God. We thank you and we bless your holy name. In Jesus' mighty name. Amen. Let us accept the Lord. Hallelujah. We can have our seats. In Jesus of his word. Now, Jesus Christ, then there are things that comes automatically in our minds. And these are the things that we need to focus on this morning. And therefore, as we remember Jesus Christ, the first thing that we need to remember is his blood. And we know that Jesus shed his blood
ati Jesu ayanie thakame yake so that our sins could be forgiven. niguo tutuike akuherwo mehia maitu. And therefore the blood of Jesus Christ is very, very important. Koguo thakame ya Kristo ni abata muno makiria, Because it is through the blood of Jesus Christ to ni kugera thakame ya Kristo that we are forgiven our sins. twahirwo mehia maitu. The Bible says Maandiko makauga that there is no forgiveness of sin gutire kuoherwo mehia if there is no shedding of the blood. aikorwo utina uhoro wa uitiki wa thakame, And there is nothing else na gutire undu ungi that can wash away our sins ungota guthambia mehia maitu apart from the blood of Jesus Christ. tiga thakame ya Kristo. So as we remember our Lord Jesus Christ, Tukiririkana let Kristo, us stand up as we appreciate our bishop. rekei tukenere tugitia bishop witu. Amen, amen, amen. Amina. Bishop, you are most welcome. Bishop, karibu muno. Amen. Amina. So I have said Ndauga atiriri, that the blood of Jesus thakame ya Jesu is very, very important for all of us. ni ya bata muno kuri o mwe witu. Because it is through the blood of Jesus Christ Ni kugera thakame ya Kristo that our sins are forgiven. twahirwo mehia maitu. So as we remember our Lord Jesus Christ, Tukiririkana Kristo we need to also to remember the blood of Jesus. ni wega turirikane nginya thakame yake. And number two, Wa keri, as we remember our Lord Jesus Christ, tukiririkana Kristo Jesu we need to remember his love. rekei turirikane wihoro wa wendo wake. Because Ngai ni onanirie wendo kuri when ithuĩ we were still sinners, rĩrĩa twarĩ ehia. I believe that now he can demonstrate more of his love Ndĩretĩkia ona no onanie wendo mũnene because we have been forgiven our sins. tondũ rĩu nĩ tuoheirwo mehia maitũ. So we need to enjoy. Koguo tũrabatara tũkenerere We need to feel good tũigue ũndũ mwega that God is demonstrating his love for us atĩ Ngai nĩ aronania wendo kũrĩ ithuĩ because we have been forgiven our sins. tondũ nĩ tuoheirwo mehia So maitũ. as we remember our Lord Jesus Christ, Tũkĩririkana Kristo witũ and because it was a command for each one of us, na ririkana nĩ watho kũrĩ o ũmwe witũ, that we remember him as we take our cup and as we take the bread. tũkamũririkana tũkĩrĩa tũkĩoya gĩkombe na So mũgate. let us remind ourselves about his love. Reke tũririkanie ũhoro wa wendo ũcio. Number three Wa gatatũ is his sacrifice. nĩ ũhoro wa thabihu, So as we igongona. remember our Lord Jesus Christ, Tũkĩririkana Kristo we also need to remember his sacrifice for us. no mũhaka tuone igongona rĩrĩa erutĩire kũrĩ ithuĩ, Because Jesus tondũ Kristo sacrificed his life eheanire for us so that we could have eternal life. nĩguo tũgĩe na muoyo wa tene na tene. So it is good for us to be reminded Koguo nĩ wega tũririkanio that sacrifice that Jesus paid on the cross, igongona rĩu Kristo arĩhire it mũtharaba-inĩ was for us rĩarĩ ritũ so that we can have eternal life. nĩguo tũgĩe na muoyo wa tene na tene. And you know the Bible says Maandĩko makauga that there was a time that we were dead in our transgression, nĩ kũrĩ hĩndĩ twakuĩte mehia-inĩ maitũ, but God made us alive. no Kristo agĩtũma tũgĩe na muoyo And this is rĩngĩ. the beauty of the whole thing. Ũndũ ũyũ nĩguo ũthaka wothe. That when we were dead in our transgression, Rĩrĩa twakuĩte kũrĩa maũndũ-inĩ maitũ, God made us to be alive with Christ. Ngai agĩtũma tũriũke rĩngĩ thĩinĩ wa And Kristo, now he has seated us na rĩu nĩ atũmĩte tũikare thĩ with him in the heavenly realms hamwe kũrĩa matu-inĩ in Christ Jesus. thĩinĩ wa Kristo And Jesu. that is our possession. Rĩu nĩyo igai ritũ. That when we were dead in our transgression, Rĩrĩa twakuĩte maũndũ-inĩ maitũ, God made us to be alive. Ngai agĩtũma tũgĩe na muoyo And he has made us to be sit together with Christ na agatũma tũikare hamwe na Kristo in the heavenly realms with Christ. thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ. I wish we as believers, Ndĩrenda ithuĩ ta etĩkia we can understand that bit. tũronyita ũndũ ũcio wega. That we are not just ordinary people, Tũtirĩ andũ a kawaida, but we are peculiar people no tũrĩ andũ a mũre, because we are seated together with Christ tondũ tũikarĩte hamwe na Kristo in the heavenly realms. kũrĩa matu-inĩ. And I thank God for that. Ngagũcakaĩtio nĩ ũndũ Number ũcio. 4 Wa kana, is that as we remember tũ- our Lord Jesus Christ, tũkĩririkana Kristo witũ, as we partake our cup and our bread, tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, it's also good to remember nĩ wega tũririkane his disfigured body. atĩ mwĩrĩ wake nĩ wathũkangirio. His disfigured body, Mwĩrĩ wake ũgĩthũkangio, and it was disfigured ũgĩthũkangio so that we could walk in divine health. nĩguo tũthiĩ na mbere gũkenerera kũhona. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Let us understand that. Reke tũnyitie ũndũ ũyũ. That the reason why the body of Jesus Christ was disfigured, Gĩtũmi kĩa mwĩrĩ wa Kristo it gũthũkangio is for our own sake, nĩguo tũtuĩke a gũteithĩka, so that we can be able to walk in divine health. tũgathiaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ. You know, when you read Isaiah 53 verse 5, Isaia 53:5 ĩkauga,
And remember that this time Jesus Christ had not died on the cross. Na ririkana hĩndĩ ĩyo Jesu ndakuĩte But mũtharaba-inĩ. Isaiah prophesied. Isaia akĩratha And he said akiuga that by his wounds kũgerera ironda ciake we were healed. nĩ twahonire. And he was saying this. Augaga ũndũ ũyũ. And Jesus Christ had not been disfigured. Na Kristo ndathũkangĩtio mwĩrĩ But wake. he had a revelation No arĩ na ũguũrio that Jesus Christ would be disfigured atĩ Kristo nĩagathũkangio mwĩrĩ wake so that we will be healed. kwenda gũtihio gwake nĩguo tũtuĩke a kwamũkĩra And kũhona. now 1 Peter 2:24. 1 Peter 2:25 kauga atĩrĩrĩ, By his wounds kũgerera ironda icio cia mũtũnda you yake have been healed. nĩ tũtuĩkĩte a kũhona. Now there are two things here. He maũndũ merĩ hau. Isaiah is saying Isaia arauga atĩrĩrĩ, that we are healed. nĩ twahonire. That is now. Nĩ kuo nĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩguo. But Jesus Christ had not died. No Kristo ndakuĩte. But Peter Nake Peter is saying arauga atĩrĩrĩ, that we were healed. We have been healed. nĩ twahonire tene. So it is good to take the word of God as it is. Nĩ wega ũnyite kiugo kĩa Ngai o ũguo kĩhana. Because when we take the word of God as it is, Twakĩnyita ũrĩa kĩhana. we are going to walk in divine health. Nĩ tũgũkenerera gũkorwo And as we kũhona kwa take our Ngai. Holy Communion this day, Tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. let us take that word very seriously. Reke tũnyite kiugo kĩna hinya mũno. And if you are sick in your body, Angĩkorwo wĩ mũrwaru, just proclaim these words, aratha kiugo gĩkĩ. and you are going to be whole in your body. Na nĩ ũkũhona rĩngĩ ũgĩe na ũgima mwega wa Lesson mwĩrĩ. number 5 Ya kana is the restoration. nĩ ũhoro wa gũcokererio. So as we remember our Lord Jesus Christ, Tũkĩririkana Kristo, let us also remember tũririkane that through the blood of Jesus Christ, kũgerera thakame ya Kristo we have been restored back nĩ twacokerereirio to the right standing before God. kũrũgama harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama kwĩ Ngai. So we have the right standing before God. Twĩna kĩrũgamo kĩega thĩinĩ wa kũrogwo kwa And Ngai. this is the goodness of our Lord. Na ũyũ nĩ wega wa Ngai witũ. 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians 5:21 It says like this, ĩrauga atĩrĩrĩ, that for our sake, tondũ witũ he made him to be sin agĩtũma atuĩke mehia who knew no sin, ũcio ũtarĩ wĩhia, so that nĩ ũguo in him we might become the righteousness of God. kũgerera we tũgĩe na right standing kũrũgama kĩrũgamo kĩega na Ngai. So I want to thank God this morning Ndĩragooca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. that it is for our own sake Nĩ kũgera ithuĩ that Jesus Christ was made sin. Kristo agĩtuo mehia And remember that he knew no sin. na ndarĩ wĩhia, But the reason why he was made sin na gĩtũmi gĩa gũtuĩka wĩhia is that we might become the righteousness of God. nĩguo tũtuĩke athingu a Ngai. And now because we have become the righteousness of God, Tondũ nĩ tũtuĩkĩte athingu a Ngai, we can be able to access the Holy of Holies. no tũhote kũingĩra holies of holies, I thank God for this. kana kwa atheru a atheru, holies of holies. So it is a place. Nĩ handũ atheru wa atheru. So we can be able to access Koguo no tũkenerere the Holy of Holies. tũkĩingĩra ũtheru kwa atheru a atheru. Amen. Amina. So it is good for us to understand that. Koguo nĩ wega tũnyite ũndũ ũyũ. In the Old Testament, Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, people would only be able to access the Holy of Holies kũrĩa ũtheru wa atheru through their priests. no mũthĩnjĩri waingĩraga. But today, No ũmũthĩ we need not to be to have anybody tũtirabatara mũndũ to lead us to the Holy of Holies, atũtware kũrĩ atheru a atheru. because we have the light standing before God, Tondũ twĩna kĩrũgamo kĩega he and Ngai. God has made us His righteousness. Na Ngai nĩ tũtuĩte athingu So ake. let us celebrate the Lord Reke tũkenere Ngai as we know the benefits that we have acquired tũkĩmenya faida iria tũnyitĩte kũgera through the cross, kũgera mũtharaba. and we can be able to walk Na no tũthiĩ wega in freedom. andũ ohoro. We can be able to walk free from sickness and diseases, No tũhote gũtũra na mĩrimũ. and we can be able to walk in victory Na tũthiĩ na ũhotani. because of what Jesus did on the cross. Tondũ wa ũrĩa Kristo ekire mũtharaba-inĩ. So as we partake the Holy Communion this day, Tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani let us rũcinĩ rũrũ. remind ourselves those things. Reke twĩririkanie maũndũ macio. And as we remind ourselves those things, Tweririkania we are going to enjoy being in the presence of the Lord. nĩ tũgũkenera gũkorwo kwa Ngai. And as we partake the Holy Communion, Na tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani.
The Bible says maandiko makauga that any time when we take the Holy Communion, hingo cio tũrarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani we need to examine our lives. no mũhaka ũthuthurie ngoro yaku So that we are not going to take the Holy Communion when we are unworthy. nĩguo ndũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani ũteetĩkĩrĩkĩte. So I'm going to give you 3 minutes Koguo nĩ gũkwenda ndagĩka ithatũ so that we can be able to examine our lives. ũhote gũthuthuria ngoro yaku. In case there is a sin in your life, Angĩkorwo kwĩna mehia thĩinĩ you wa ngoro can yaku repent, no ũtuĩke wa and kwĩra we are going to enjoy being in the presence of the na Lord. nĩ ũkenerera presence ya So I Ngai. want us to stand up Rekei tũrũgame. as we can just go before the Lord wĩitũrũre mbere ya Ngai and just tell God to forgive you in case of any sin, wĩre Ngai akuohere okorwo na mehia and then we are going to partake the na tũkũrĩa Holy gĩathĩ kĩa Communion. Mwathani. Amen. Amina. Rima zito robozika yando robozaka yama. Oh, shambara baba. Ropo zotili bashanda Barobokana baba. Shakara baba baba. Oh, Rima marato robozoto bozitili bazanda babarando. Rima muzika na yama zika na babaranda. Rima maranda yanda. Who is like you, Jehovah God? May your name be glorified. Jehovah, you are awesome. Rima zito bozita bazanda bozaya mayanda. Rima zoto bozika na marando robozeka yanda za. Rima zoto bozika na mazanda maza. Rima marando robozeka na marika na mazaya mayanda. Rima zika na maroto robozaya mayanda. Yende rima murato robozeka na mazaya. Rima zika na mazoto robozeka. Rima robozeka yanda rika na marando yanda. We give you praise. We worship you. kuna nguvu ndani mwako, kuna nguvu ndani mwako, kuna nguvu ndani mwako, Yesu. Kuna nguvu damuni mwako, damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, damuni Yesu, Yesu. Hey.
Mama Shiko aombee mkate, naye wa Kifofo aombee kikombe katika jina la Yesu. Mama Shiko. Na Shiko. Turagutia Ngai na tugakugoca na tugakwambararia Ngai wa batu-ini muthamaki nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku ũrĩa werutĩire Mwathani, ũkĩhũrwo iboko nyingĩ mũno, ũgĩita thakame yaku Mwathani ũndũ wa mehia maitũ Ngai. Nĩkĩo Mwathani tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai, tũgĩthiĩ Mwathani kũrĩa mũgate na gĩkombe gĩaku Mwathani, nĩ tondũ tũkũririkanage mahinda mothe Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtũtheria mehia maitũ mothe, nĩ tondũ nĩ watũtheririo kĩambĩrĩria Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we Mwathani. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, tũgĩthiĩ na mbere kũrĩanĩra, nĩgetha twĩkage ũguo, nĩgetha tũkũririkanage. Twakũgoca na twagũkumia na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahana twacokia ngatho. Amen. Amen. Wa Kifofo. Asante Yesu, tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa damu yako Yesu ambayo ilitiririka msalabani. Tunashukuru jina lako tukijua ya kwamba ni kujitoa, ulijitoa kwa dhambi zetu Bwana, ili Baba Mungu wa Israeli tukafike pahali tulipo Bwana. Asante kwa ukombozi Yesu wa damu yako ambayo ilitiririka msalabani. Ni kwa msalaba tuliokolewa. Ni kwa msalaba tunapata uzima. Bwana tunakushukuru. Tunapopokea damu na kikombe, ulisema Baba tufanyage hiyo tukikumbuka. Yesu tusaidie kukumbuka Jehova. Damu yako ilitiririka kwa kusudi jema. Tunakuinua, tunakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kuamini. Amen. Let us appreciate Jesus. Amen. Amen. So I want to request Pastor Mother to unveil the table on that side, and Pastor Boni on the other side. Pastor Boni mwena and then let us take the Holy Communion, and we do it fast as our good praise and worship team lead us in a song. Praise and worship Amen. Amina. So, tufanye haraka. Kuna nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Go
It is true that there is power in the blood of Jesus. It is true that there is healing in the blood of Jesus. It is true that there is victory in the blood of Jesus. We thank you, Lord, for being there for us, O God. And now, God Almighty, as we continue on with this service, how we pray that your presence may continue to be manifested in this praise, dear Lord. We thank you and we bless you in Jesus' mighty name. Amen. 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 And now, with the joy of the Lord, I want us to stand up on our feet as we welcome our bishop to take over in Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. All right, let us appreciate Pastor Wainaina. Hallelujah. Hallelujah. And Pastor Njoroge. Pastor Njoroge. And our beautiful President Choir. Come on, you guys. Thank you so much. Can you go and take a cup of water? No muthie munywe gikombe kia mai. You have another member. Let us appreciate President. Thank you guys for being very smart. And you keep mounting up. Okay? Sawa. Hata sasa mnakuja na nyingine. Sio? Msikuje na hiyo nini? Mnakuja na uniform. Mukage na uniform. Hapana, nasema Saturday. Oh. Saturday, on Saturday no mugoka na uniform. Ukitaka kununua mnunue shauri yenu. Thank you, can have a seat. Asante no tuikaredi. Amen. Thank God for the wonderful praise team that God has given us. Nitukwenda gucokia ngatho ni tondu wa gikundi kia wiini kia magegania kiria Ngai atuhete. They are still mounting up. No marathi na mbere na kumbuka. And we thank God for their commitment. Na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni wirutiri wao. Some of them, they were here by 6. Amwe mauma guku rucini rwa thinacara. Because I was here by 5 myself. Ni tondu bishop auma guku thaa 11 cia rucini. Some of them by 6 they were around. Na amwe ao thinacara mauma guku. And we kept hitting the Lord in prayer. Na twathie na mbere na mahoya. Na nitukugoca mwathani. So let us continue to pray for them that they continue to be committed and to be dedicated, that God will continue to help them to continue mounting up. Ko tuthi na mbere Ngai athi na mbere na kumateithia guthi na mbere na wirutiri na ithu tuthi na mbere na kumbuka. This morning we were able to buy some iron bars. Rucini rwa muthi ni tuhotire kugura cuma. But we are going to buy after the service. Na ona ithu ni tukugura thutha ibada ino. According to our ability. Kuringana na uhoti waku. Because this called Deliver Church, a church of choice. Tondu kanitha uyu witagwo kanitha wa deliverance, kanitha wa gwithurira. So whatever you want to do is your choice. Koguo undu uria wothe ugutua itua ria gwika ni itua riaku. You will not be forced by anybody. Gutire mundu ugutindikiriria. Last Sunday, but one I talked about disloyalty. Jumapili cigana na igire thiru uguo ni ndarire uhoro wa kwaga wathiki. Disloyalty to God, to anything that you are under. That's the word. Kwaga wathiki kuri Ngai kana na njira ngui kwaga wathika. And there are consequences in that disloyalty. Na ni kuri maumirira maria mokanaga na kwaga wathiki ucio. And we were able to hear them on last Sunday. Na ni twahotire kuigua horo wa Jumapili igire thiru. So today I would like us to come to the loyalty. Koguo umuthi ni ngwenda twarie uhoro wa wathiki. Very briefly. Na njira nguhi. Joro, can you give me not 25, 20? That's too much. And then I'll give you 3 benefits of being loyal. Joke ndemuhe faida ithatu cia gukorwo wi mwathiki. But the topic now is why loyalty. No ujumbe witu muthi ni riri twathike niki. It is on the screen. Na ni iho thini wa screen. It is on the screen. Iriho thini wa screen. Why loyalty? Twathike niki. 1 Corinthians chapter number 4 and verse number 20. Akorintho wa mbere murango wa kana muhari wa keri. It says, moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Iroiga naho ha uhoro wa aramatire no muhaka mundu ta ucio akoragwo ari wa kwihokeka. It is very important for us as Christians
to know that we are here as stewards. Ni wega muno ithuĩ ta Kristiano kumenya atĩ tũrĩ gũkũ ta aramati. Because when God created a man, he created him with the power, authority, and rulership. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ amũmbire arĩ na wathani na ũhoti wa gũtuĩka mũndũ mwathĩki. But that rulership and ability was stolen when the man sinned against God in the Garden of Eden. No ũtongoria ũcio kana ũthamaki ũcio nĩ weheririo kũrĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehirie thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. But of course it was restored when Christ died for us. No nĩ wacokirio kũrĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Kristo akuire. Let's have hand from Pastor Wainaina. Ta ũrĩa tũigua kuma kwĩ Pastor Wainaina. That the right standing of God was restored back and we are counted righteous. Atĩ mũrũgamo ũrĩa wagĩrĩire nĩ wacokeirio mũndũ na tũtaragwo tũrĩ andũ mena kĩhoto. And so we can now be able to manage the things of God. Na rĩu no tũhote kũramata maũndũ ma Ngai. That's why we are stewards. Na nĩkĩo tũrĩ aramati. So you are here in Kenya. I am here in Kenya to be a good steward. Na koguo we ũrĩ gũkũ Kenya, niĩ ndĩ gũkũ Kenya, na ngorwo ndĩ mũramati mwega. You must know that you are a manager, I am a manager. No nginya ũmenye we wĩ manager ona niĩ ndĩ manager. You are a manager of yourself. We wĩ manager waku kĩũmbe. The way you do things, Ũrĩa wĩka maũndũ, the way you love God, ũrĩa wendete Ngai, the way you are committed, ũrĩa wĩrutagĩra, the way you behave as a Christian, you are a manager of yourself. na ũrĩa wĩkaga ta mũkristiano we wĩ manager waku mwene. And so since you are a manager of yourself, Na tondũ we nĩwe wĩ manager then rĩ, you are also a manager of the things of God. ũrĩ o mũramati wa maũndũ ma So Ngai. the things that God has given you, Koguo maũndũ marĩa Ngai akũhete, you need to manage them. indo iria Ngai akũhete nĩ wega ũciramate. If your husband manages our family, Koguo angĩkorwo wĩ mũthuri ũ manage family, if your mother manages the children, wĩ mũtumia ũramate you ciana, have a business, you are in a certain office, anything that you do here on earth, know that you are a manager. wĩ biacara-inĩ wĩ kũrĩa wandĩkĩtwo nĩ wega kũmenya atĩ we wĩ mũmanager. And every manager must be faithful to the employer. Na mũramati wothe no nginya akorwo arĩ mwĩhokeku kũrĩ mũmwandĩki. And because God is our resource, Na tondũ Ngai nĩwe ũtũheaga indo ciothe rĩ, and God is telling us that we need to be faithful because we are a manager here on earth. na Ngai nĩ aratwĩra atĩ tũtuĩke ehokeku nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aramati gũkũ So thĩ. he's telling us that we need to be loyal to him. Na koguo nĩ aratwĩra atĩ tũtuĩke ehokeku kũrĩ we. That's why he said Na nĩkĩo aroiga that a steward is required to be a man who is faithful. Found faithful. nĩkĩo aroiga atĩ mũramati no nginya atuĩke mũndũ mwĩhokeku. So if you are not faithful to God, Ũngĩkorwo ũtarĩ mwĩhokeku kwĩ you Ngai, cannot be able to manage his things well. ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũramata indo ciake wega. Because sometimes you can be stealing. Nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe wahota gwĩkorwo kĩiya. Hallelujah. Hallelujah. That's not your portion. Na kĩu ti gĩcunjĩ gĩaku. There was one man who was employed, and that was literally Nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩtwo kwandĩkwo to be looking for cows. arĩithagie ng'ombe. Big, many cows. Ng'ombe nyingĩ biũ. So he was employed by the employer. Na koguo nĩ andĩkĩtwo nĩ mũmwandĩki. And so, because there were many, he was stealing. Na tondũ ciarĩ ng'ombe nyingĩ nĩ aiyaga And he was selling. na nĩ aciendagia. So one day, Mũthenya ũmwe rĩ, when he was going to sell one, agĩthiĩ kwendia ng'ombe ĩmwe rĩ, he was caught. akĩnyitũkio. And the employer looked at him. Mũmwandĩki akĩmũrora. Why are you taking my cow? Ng'ombe yakwa watwara ku? The man was speechless. Mũndũ ũcio ndarĩ na ciugo, nĩ agire He ciugo. was stealing the cows of his employer. Nĩ tondũ nĩ aiyaga ng'ombe cia mũmwandĩki. Do you know you can be a thief? Ĩ nĩwe no ũtuĩke mũici. Look at me well. Ta ndora wega. If you're not going to be faithful as a Christian, Ũngĩaga gũkorwo mwĩhokeku ta mũkristiano, if you're not going to be found faithful, ũngĩaga gũkorwo na wĩhokeku, God is seeing you as a thief. Ngai arakuona ta mũici. And he will quote you one day. Na nĩ arĩ kũnyitũkia mũthenya ũmwe. Maybe he's giving you time. Hihi no kũrĩ ihinda arakũhe. So I'm just to say that for you to understand that we are supposed to be faithful people in the things of God and is also in our life. Ndĩroiga maũndũ macio nĩgetha tũmenye atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa maũndũ maitũ na Ngai. And we must be found faithful all the time. Na no nginya tũkoragwo tũrĩ ehokeku hĩndĩ ciothe. When you are faithful to God as a good steward, Na koguo rĩrĩa twatuĩka ehokeku ta aramati ega, then we will be found faithful to God. nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ ehokeku mbere ya Ngai. And we are going to continue. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmbũka. So loyalty Wathĩki is the principle
qualification of every believer. Niguo undu uria wa bata muno mwitikia wothe agirwo ni gukorwo naguo. So you need to know that you are required and I'm required. Koguo ni wagirwo ni kumenya ni njagirwo ni kumenya ati ni wagirirwo we nani Found faithful. kuonekaga ati we mwihokeku And to have qualification. na gukorwo na maundu macio marakuhitukia. Just the way somebody can go and look for a job. O ta uria mundu angithie kwetha wira And he or she can be asked qualification of that course or of the schools, whatever he has done. acoke orio maundu maya kurigana wira uyu urenda ri ni maundu mariku uhitukite thiini wamo. So there are qualifications that we need to have Na koguo kuri maundu maria twagirwo ni gukorwo tuhitukitie ikiro for us to portray the character, the loyalty of God. na nigetha tuhote kuonania wihokeku kuri Ngai. Number 2, Wa keri, loyalty is the quality of staying firm in your friendship with God. uhoro ucio wa kwihokeka ni uhoro ucio wa gukorwo wihandite wega na urata waku hamwe na Ngai. Loyalty is the quality of staying firm in your friendship with God. Wihokeku ni uhoro ucio wa gukorwo wihandite wega thiini wa urata waku na Ngai. We might be come to church, we might be saying we are saved, we might be serving God in many areas of our life, but then we are not firm with friendship with God. No ukorwo ukaga kanitha ugaga wi muhonoku na ugeka maundu mothe no ningire ndwihandite wega thiini wa urata waku na Ngai. Those are qualifications that so that you are surely loyal to God because you are firm to that friendship with God. Macio nimo maundu mara monanagia ati we nima wi mukinyaniru na urata waku na Ngai ni wihandite wega nake. And that friendship can be seen even at the time of shaking. Na maundu macio ma kurugama wega ni marioneka nginya hindi ria kwagia na And when ithingithia things are not working, na hindi ria maundu matari mega the way I'm expecting, the way you are expecting, maundu mara wiragirira you are still firm ni uroneka wihandite wega by loving God na njira kwenda Ngai or friendship with God. kana na urata waku na Ngai. Then firm to your family, ukorwo wihandite wega thiini wa family yaku firm to your colleague, kana andu aria murutithanagia wira firm to your seniors, kana kuri anene aku that you are not shaken in loyalty. ati nduinainaga thiini wa uhoro wa wihokeku. You are still loyal to your employer. Wi mwihokeku kuri You are mukwandiki. still loyal to your family, to your colleague, to your friends. Wi mwihokeku kuri Ngai kuri family kuri aria murutithanagia. Do not be hurt by the third person. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũiguĩka nĩ mũndũ wa gatatũ. Because I must be firm in friendship with the body. Nĩ tondũ no nginya ngorwo na ũrata wĩhandĩte wega na mboni. So that we can continue to be loyal to one another. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ ehokeku kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. And that's number 2. Number 3 is loyalty, feelings, friendship, support, and duty towards someone or something. Ma ũrata kũnyitĩrĩra kana kwĩneana kũrĩ kĩndũ kana kũrĩ mũndũ. So it's a feeling Koguo nĩ maũndũ ma kwĩigua, of friendship maũndũ ma ũrata, or support ma kũnyitanĩrĩra or duty kana wĩra toward someone or something. kũrĩ mũndũ kana kũrĩ ũndũ. So that one, it will be demonstrated by loyalty. Ũndũ ũcio ũkuonanio nĩ wĩhokeku. It will be seen Nĩ ũndũ ũkuoneka by your friend, by your senior, by anybody. wonwo nĩ arata anene aku na mũndũ wothe. Because those are qualities that we are supposed to have. Nĩ tondũ maũndũ macio nĩ mũtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo. So let me explain. Let me just put you some point that you can be able to understand more. Reke ndĩmũhe point cigana ũna nĩgetha mũhote gũtaũkĩrwo makĩria. A loyal person, Mũndũ mwĩhokeku, a qualified person mũndũ ũhĩtũkĩtie ikĩro, who is loyal to God, mũndũ mwathĩki kũrĩ Ngai, is faithful to God. nĩ mũndũ mwĩhokeku kũrĩ Ngai. Andika hiyo. Andĩka ũguo. There are many qualifications, Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ma gũtũhĩtũkia, but I'm mentioning very few. no ngũgweta maigana ũna. A loyal person Mũndũ mwĩhokeku is faithful to God. nĩ mwĩhokeku kwĩ Ngai. A steward person Mũndũ mũramati is faithful to God. nĩ mũndũ mwĩhokeku kwĩ Ngai. Number 2, he also faithful to the church. Ningĩ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ mwĩhokeku kwĩ kanitha. Loyalty, those are qualifications. Macio nĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo namo. Number 3, he is faithful to his family or her family. Wa gatatũ nĩ atĩ nĩ mwĩhokeku kũrĩ bamĩrĩ yake. Number 4 is faithful to place of work or what he's doing. Ona ningĩ nĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ kana maũndũ-inĩ marekaga.
whether you are doing business, your own business, kana nĩ biacara ũhũraga, whether in the office, kana ũrĩ wabici, wherever you are, o kũrĩa ũkoragwo, you are faithful to that kiosk. wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa kioski ĩyo, You are faithful to that kibarua. wĩ mwĩhokeku kĩbaro-inĩ kĩu, You are faithful to what you are doing. wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga, You are counted a faithful person. You are found faithful. wĩ mũndũ ũngĩtarwo we wĩ mwĩhokeku, You are faithful to church. wĩ mwĩhokeku kanitha-inĩ, You are faithful in giving and tithing. You are faithful to the meeting. You are faithful to the things of church. wĩ mwĩhokeku kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 mũhothi na maũndũ ma kanitha, You are faithful to the things of God. wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ ma Ngai, You are faithful to your seniors. ũkehokeka kũrĩ anene aku, Faithful to husbands, wives, children. ũkehokeka kũrĩ mũthuri mũtumia na ciana, You are faithful to your employer. ũkehokeka kũrĩ mũkwandĩki, You know, and when you are faithful, you are showing the loyalty. na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwĩhokeku nĩ ũronania wĩnyihia ũcio. You are also faithful to your gifting or the talent gift or a talent that God has given you. Ningĩ ũgakorwo wĩ mwĩhokeku kũrĩ iheo iria Ngai akũhete, Because the gift you have, the gift I have, the talent is not mine. It's God who has given me. nĩ tondũ kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo ti gĩakwa, nĩ Ngai ũhete, And God wants you to use it. God wants me to use it. na Ngai nĩ arenda ndĩkĩhũthĩre. So we must be faithful to every gift or to every skill or to every direction that God is directing us. Na koguo no nginya wĩhokeke thĩinĩ wa kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete kana ũhoti ũrĩa Ngai akũhete. A faithful person is a person who is dedicated in his life for the things of God. Mũndũ mwĩhokeku nĩ mũndũ wĩneanĩte thĩinĩ wa maũndũ ma Ngai. You are dedicated to the things of God. Nĩ wĩneanĩte kũrĩ maũndũ ma Ngai. That's the way you are dedicated to a school, to your office, to your business, to your wife, to your children, to what you have is the way we are supposed to be dedicated to our Father. O ta ũrĩa wĩrutagĩra kũrĩ gwaku mũciĩ kũrĩ mũthuri mũtumia wĩra-inĩ cukuru kana maũndũ marĩa ũkoragwo namo ũgakorwo wĩna mũndũ wĩna wĩhokeku. We are dedicated to the Father. Nĩ wĩneanĩte kũrĩ ithe. Dedicated to the service of God. Ũkeneana kũrĩ ũtungata wa Ngai. Dedicated to giving, to a tithing, to love in the things of God. Ũkeneana kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa wendo wa Ngai. And finally, you are dedicated, you are committed. You are also committed to the things of God. Ona ningĩ ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ mwĩneani maũndũ-inĩ ma Ngai. There's dedication and there's commitment. Kũrĩ kwĩneana na kwĩrutĩra. There's dedication, dedicate, Kwĩheana. Kũrĩ kwĩheana na kwĩrutĩra. Because there are two things there which are very important to you and to me. Nĩ tondũ hena maũndũ merĩ hau ma bata mũno kũrĩ we na niĩ. I am dedicated to this. Nĩ ndĩneanĩte kũrĩ ũndũ ũyũ. Because I am dedicated. Na nĩ tondũ nĩ So I ndĩrutĩire. am inside it. Na koguo ndĩ thĩinĩ wa I guo. am committed to this. Nĩ ndĩheana thĩinĩ wa guo. I'm very firm to this. Ndĩhandĩte wega thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Because I love it. Nĩ tondũ ũndũ ũcio ndĩ naguo. That is qualification of that steward person. Ũndũ ũcio nĩguo ũronania atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũramati. In Jesus' name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Joro is not looking at the time. Is that 15 minutes or 10 minutes, guys? 10, yes, not 15. Now, the rest, the 10 minutes, Ndagĩka icio ndigaru 10-rĩ. I have defined about loyalty or why loyalty. Nĩ ndatarĩria twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ ehokeku nĩkĩ. And when we are loyal to God, then there are benefits that we are going to enjoy. Na hĩndĩ ĩrĩa twehokeka kũrĩ Ngai kũrĩ maũndũ tũrĩkenagĩrĩra. So God's principle always work well. Kanuni cia Ngai irutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. So if we are loyal to our God, committed, dedicated, and doing all the way, all the direction that God is giving us in our life, Tũngĩhokeka kũrĩ Ngai twĩrutĩre twĩneane na njĩra iria ciothe Ngai egũkorwo agĩtũtongoria. then we are going to benefit. Nĩ ũgũkorwo we nĩ ũgũteithĩka. I am going to benefit. Ona niĩ nĩ You ngũteithĩka. are going to benefit. We nĩ ũgũteithĩka. And I'm going to show you the benefit. Na nĩ ngũmuonia ũgũteithĩka atĩa. That you can see your loyalty is not in vain. Na nĩgetha wone wĩhokeku waku ti wa tũhũ. You are the one who is going to gain. We nĩwe You ũgũteithĩka. are the one who is going to get the profit. We nĩwe ũkũgĩa You are the baida. one who is going to enjoy. We nĩwe ũgũkenerera. Amen. Amen. So it's not in vain for you and for me. Na koguo ti ũndũ wa tũhũ kũrĩ we na niĩ. So let us go to John chapter 14 and verse number 30 Tũthiĩ thĩinĩ wa Johana 14 mũraini wa 30 to see the first benefit. tuone kũgunĩka kwa mbere kana baida ya mbere. It says, Ĩroiga atĩrĩrĩ, thereafter I will not talk much with you. That's Jesus Christ talking. Jesũ aroiga ndigũcoka kwaria ũhoro mũingĩ na inyuĩ. For the princes of this world cometh
and hath nothing in me. Tondu munene wa guku thi ni eguka nake ri ndari na undu angiona thiini The wakwa. princess of this world, Munene wa guku thi, the power of this world mahinya ma guku thi has nothing to do with me. nduri undu unginjika. This is a very powerful statement of Jesus. Undu uyu ni uge wa ngoro muno umite kwi Jesu. Because Jesus Christ said that I came from the Father. I was loyal to my Father here on earth. Tondu Jesu arauga ndaumire kuri ithe witu ndangikorwo ndi mwihokeku kuri ithe witu. I was dedicated and I was committed and I was loyal to the Father because I have done what He has told me to do. Nindineanite na ngerutira kuri ithe witu ni tondu nihingitie uri anjirite I was njike. loyal to my Father. Nindehokire kuri I ithe was witu. dedicated, I was committed to God. Nindineanire ngirutira kuri Ngai. And because he was loyal and committed and dedicated, Na ni tondu ari mwihokeku akirutira na akineana. that's why he's saying, Na nikio aroiga I will not talk too much. ndikwaria maundu maingi. For the princess of this world cometh and hath nothing in me. Ni tondu munene wa guku thi niokite na ndari undu anginjika. You see, the princess of this world is the devil. Niwe munene wa guku thi ni shaitani. The princess of this world is the devil. Munene wa guku thi ni shaitani. And Jesus saying, Na Jesu aroiga although he comes, onako niokite, although he belongs to this world, onako niokite guku thi, although he has power in this world, onakorwo ari na hinya guku he thi, has nothing to do with me. gutiri undu anginjika. Hallelujah. Hallelujah. I like that statement. Nindirakenio ni ndeto iyo. Because when those power come to me, Ni tondu hiria mahinya macio moka kuri it has nie, nothing to do with me. gutiri undu It manginjika. cannot affect me. Matingihutia. Because Jesus is saying, Tondu Jesu aroiga it has nothing in me. It has nothing to do with me. gutiri undu manginjika nie. What does that tell us? Undu ucio uratwira atia? It is telling us Iratwira atiriri, that whatever come outside of your life, maundu maria mothe moimaga na nja ya muturire waku, when it is brought by the devil, makorwo maretetwo ni it shaitani, will never win you. gutiri hindi mareka You utoria, become an overcomer. we utuikaga muhotani. So we are overcomers. Koguo ithuĩ tũrĩ ahotani. Any battle that comes from outside our life, Mbara iria ciothe iriumaga na nja ya mĩtũrĩre itũ, Christ has overcome. Kristo nĩ atoretie, And Christ is going to has already overcome for us. na Kristo nĩ atũhotanĩire. That's why the Bible says Nakĩo Biblia yugaga that Christ defeated the devil. Kristo nĩ ahotire mũcukani. And that's why he's saying, no power, nothing, you come to me. Na nĩkĩo arauga gũtirĩ hinya, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũmũhote. What is that telling us? Ũndũ ũcio ũratwĩra atĩa? Point number one. Pointi ya mbere It is telling us ĩratwĩra atĩrĩ, that all the time, God will always fight for us any battle that come from outside. hĩndĩ ciothe Ngai nĩ arĩtũhũranagĩra mbara ciothe iria ciriumaga na nja. Those powers that come, Mahinya marĩa mokaga it has nothing to do with us. gũtirĩ ũndũ mangĩtwĩka. Those plans of the devil that come from outside, Mĩbango ya caitani ĩrĩa yumaga na nja, the arrows of the devil that come from outside. kũrĩ mĩguĩ ya caitani yumaga na nja. Bible says God will protect us. Biblia yugaga Ngai nĩ arĩtũgitagĩra. Any battle that come from outside you, Mbara ciothe iria yumaga na nja waku, any battle planned by the devil outside you, mbara ciothe ibangagwo nĩ caitani kuma na nja toward you, kũrĩ we, it has nothing to do with you. gũtirĩ ũndũ cingĩgwĩka, It has nothing to do with me. gũtirĩ ũndũ cingĩnjĩka. Why? Because the Bible says Christ has already overcome it. Nĩkĩ gĩtũmi Jesu nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ And because Christ atũtũranĩirie, has overcome, na nĩ tondũ nĩ so you atũtũranĩirie, are also an overcomer. koguo nawe wĩ mũhotani. I declare today, Ndatangatha you ũmũthĩ, are more than a conqueror. we wĩ makĩria You are mũtoria, an overcomer. wĩ mũhotani. No battle Gũtirĩ mbara that will come from outside, iriuma na nja you take you away, cingĩkweheria, because Christ has already overcome. nĩ tondũ Kristo nĩ akũhotanĩire. That is a very powerful benefit we have. Ĩyo nĩ baita ya goro mũno kũrĩ ithuĩ. Turn to a neighbor and tell neighbor, that is a powerful benefit I have. Ĩro ũcio mũriganĩtie, ĩyo nĩ baita nene mũno ndĩ nayo, Because no battle that you come from outside, you defeat me. tondũ gũtirĩ mbara ciruma na nja ciroka cindorie. Jesus said, Jesu akiuga nothing you come gũtirĩ ũndũ ũrĩũka in me thĩinĩ wakwa that will defeat me, ũrĩa ũkahota, because I have already overcome it. nĩ tondũ niĩ nĩ ndoretie. And so Koguo you are also an overcomer. onawe wĩ mũhotani. So that's a benefit that there's no any battle that you come from outside.
we overtake you. Kogo eo ne faida ate gutire bara siru manaja sirio kawesi gutorie. But that one is as long as you are going to be loyal to him. No odocio kuhaneka agikorwo gukoro we mwihokeku kuri we. To be loyal. Gutuika mwihokeku. Number 2. Wa keri. Benefit number 2. Faida ya keri is found in the book of Proverbs 22 and verse number 10. Ironeka thiini wa ibuku ria Thimo 22:10. Benefit number 2. Faida ya keri. Bible says, Biblia roiga, cast out the scorners, igata mundu wa rungathio, and contentious shall go out. Na garari goe na irumi neiguthira. Strife people and the reproaches shall cease. Na garari goe na irumi neiguthira. Thank God, because now this is another battle, not from outside but inside. Sokeria kai gatho ne todo eno ne barege diumete naja no yumete na deini. Because according to Proverbs is saying this is a scorner and a conscience that is within you, so cast it out from you. Todo kuringana na Thimo eroiga atiriri ate oyo ne mundu wa rungathio na garari na goe na irumi. You can only cast something that is within. Ungihota tu kuingata kindu kiria kiri thiini waku. That's why the Bible says cast out the scorners. Na nikio eroiga ingata mundu wa rungathio. And the contentious go out. Now, and the strifes and reproaches shall cease. Na garari na goe na irumi neiguthira. If there a very serious battle is a battle. Are you not saying amen? Hallelujah. Kai hamutoroga amen. Hallelujah. Because these are a battle within the family. Ni todo isi ne bara sire thiini wa family. Hallelujah. Hallelujah. And so God is saying Na kogo ke yaroiga that even those battle within, ate ginya bara icio ciana thiini cast away. cieheri cingate, Let it go away. reke ciumagare, That it will never remain at that home again or your life again. na itigotora thiini wa mucio ucio kana thiini wa muturiro wanyu ende ciothe. It will cease away. No ne cikuma ni guthira, It will go away ne cikumagara when you cast it away. hindi ria wacingata. Oh, thank God, because we have power and authority in our life. Koguo cokeria Ngai ngatho tondu wina hinya na wathani muturiro waku, That any battle within, ate bara ciothe ciana thiini you have authority to cast it away. wina wathani wa gucingata. So what are we saying? Koguo turoiga atia In that point, thiini wa point iyo ri, you can add and say Satan has no basis of which to overcome us. Saitani ndari na gitumi gia gututoria, Because the battle within us has been overcome by Jesus. ni tondu bara thiini witu ni itoretio ni Jesu. So thank God, because when there's a battle in your family or in your life as a Christian, you can cast out away from you and from your family. Cokeria Ngai ngatho ni tondu hindi ria kwina bara thiini wa family kana thiini wa maundu maku no hote gucingata. You are supposed to cut them out Wagiriirwo ni gucingata ciehere in the name of Jesus, thiini wa ritwa ria Jesu, that you can be able to enjoy to mount up. na nigetha uhote gukenerera kumbuka. So number 2 Koguo wa keri is that God, you fight for you in the battle inside you. ati Ngai ni ari kurwagira thiini wa bara ciothe cire thiini waku. God will fight for us inside any battle. Ngai ni ari turwagirira thiini wa bara citu ciana So thiini. any battle in you, Koguo bara ciothe thiini any battle in waku, your family, bara ciothe family-ini, God Ngai has given us victory. ni atuhete uhotani. Battle from outside, Bara kuma na nja, God has fought for us. Ngai ni aturwiriire. That is another benefit we can be able to enjoy. Iyo ni faida ingi twagiriirwo ni gukenerera. That battle from outside, Bara cia kuma na nja, battle from inside, bara cia thiini, we are overcomers. ithuĩ tũrĩ atorania. That's a benefit. Iyo ni faida. Amen. Amen. So in this life, you don't have to fear. Koguo mũtũũrĩre-inĩ ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa guoya. As a believer, Ta mwĩtĩkia, you don't have to fear. ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra, Because you know for sure, nĩ tondũ nĩ na ma. any battle comes to me from outside. Bara ciothe iria ikorwo kuma na nja, Any battle from inside. bara ciothe ciaku, I am more than a conqueror. ithuĩ tũrĩ makĩria atorania, Because Christ has overcome. tondũ Kristo nĩ atoranĩtie, And we are overcomers. na ithuĩ tũrĩ makĩria atoria In Jesus' name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. That's a very powerful benefit. Ũndũ ũcio ĩyo nĩ faida ya magegania mũno. So you need to walk in this life courageously. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũthiaga mũtũũrĩre-inĩ ũyũ wĩna ũcamba,
by being loyal to God, na njĩra gũkorwo mwĩhokeku gwĩ that you Ngai can be able to be seeing victory after victory. nĩgetha tuonage ũhotani thutha wa ũngĩ By being loyal to our Father. na njĩra gũkorwo tũrĩ ehokeku kũrĩ ithe witũ. Finally, brethren, Wa mũico endwa, time is over. mathaa nĩ mathira. Psalms 23 and verse number 2. Zaburi 23 mũhari wa kerĩ. The last benefit. Faida ya mũico. God said, He makes me to lie down in green pastures. Biblia ĩtwĩraga atĩ atũmaga njarahe cieni-inĩ nduru. And the same rod He leads us beside the still water. Na o mwathani ũcio akandongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhoreru. Akandongoria harĩ maĩ mena kĩ? No horeru. Ananiongoza katika maji matulivu. So it's the Lord who leads us to the still water all the time. Nĩ mwathani ũtũtongoragia kũrĩ maĩ mahoreru hĩndĩ If ciothe. there's something that you need and I need in this life, Angĩkorwo kũrĩ ũndũ we na niĩ tũrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ, it is still water all the time in your life. nĩ maĩ mahoreru hĩndĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ witũ. Still water in your life. Maĩ mahoreru mũtũrĩre-inĩ witũ. Still water in our life. Maĩ mahoreru mĩtũrĩre-inĩ witũ. What God is saying. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, When you are loyal to Him, hĩndĩ ĩrĩa twamwĩhoka, when you are committed and dedicated, rĩrĩa twerutĩra na tweneana, He will lead us nĩ arĩtũtongoragia to that still water. kũrĩ maĩ macio mahoreru. It's very important for you to know what is still water is. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya maĩ mahoreru nĩ kĩ. Andika hiyo. Andĩka ũguo. The still water Maĩ mahoreru is not dirty. matirĩ gĩko. We are a God's sheep. Ithuĩ tũrĩ ng'ondu cia Mwathani. And God will lead us to that still water. Na Ngai nĩ arĩtũtongoragia maĩ macio mena ũhoreru. So, when God leads us, Rĩrĩa Mwathani He atũtongoria, leads us to a clean and a clear water. atũtongoria kũrĩ maĩ matheru, Not a dirty water. no ti maĩ mena gĩko. So, still water is not dirty. Maĩ mahoreru matirĩ gĩko. So, in your life and my life, Mũtũrĩre-inĩ waku na we wakwa, are supposed to be loyal. twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ We are ehokeku. supposed to walk in the ways of God, the way of righteousness. Twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga na njĩra cia Ngai, njĩra cia ũthingu. We which are clean and holy. Kũrĩ na njĩra theru na thingu. There should not be no dirty in our life. Gũtirĩ na gĩko mĩtũrĩre-inĩ itũ. Because we are going to be led to the still water. Nĩ tondũ nĩ tũrĩtongoragio maĩ-inĩ macio mahoreru. And when sheep come to take the water, Na rĩrĩa ng'ondu cioka kũnyua maĩ macio, listen to this. thikĩrĩria ũũ. Sheep don't take dirty water. Ng'ondu citinyuaga maĩ mena gĩko. Hallelujah. Hallelujah. So in your life and my life, Koguo mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa, we must live a life which is clean and holy. no nginya tũtũre mũtũrĩre mũtheru na mũthingu. That when people come to us, Nĩgetha andũ moka kũrĩ ithuĩ, when a brother or a sister come to you, rĩrĩa mwarĩ kana mũriũ oka kũrĩ iwe, he or she, you find a clean water. we nĩ arĩonaga maĩ matheru, You see a still water, akonaga maĩ mahoreru, not rough water. no ti maĩ mau njuge. Number 2, Wa kerĩ, still water is not rough. maĩ mahoreru ti mau njuge. Still water Maĩ mahoreru is not rough. matikoragwo me mau njuge, It's calm. nĩ maĩ mahoreru. If anybody come to you, anybody come to me, Mũndũ angĩũka kũrĩ kana oke kũrĩ niĩ, he should not fight rough water. ndagĩrĩirwo nĩ gũkora maĩ mau njuge That you are rough Christian. atĩ we wĩ mũkristiano I'm mu a njuge. rough Christian. We ndiĩ ndĩ mũkristiano mu Any njuge. person come to you or to me, Mũndũ wothe ũrĩa ũka kũrĩ we kana he or niĩ, she must find a calm water, no nginya akore maĩ mahoreru, not rough water. no ti maĩ mau njuge. No, there are Christians who are very rough. Nĩ kũrĩ akristiano makorwo mau njugĩte mũno marĩ bunjo, That people, when you go to them, they are very rough. atĩ wathiĩ kũrĩ o nĩ andũ maiyũirwo nĩ bunjo, They are dirty water. nĩ andũ mena maĩ mena You gĩko, cannot drink that water na ndũngĩhota kũnyua maĩ macio because they are dirty and they are rough. tondũ nĩ maĩ mau njuge maĩ I mena bunjo. declare to you today, Na gũtangathĩra ũmũthĩ, you are not going to be a rough water. we ndũgũtuĩka maĩ mau njuge, You are not going to be half. You are a dirty water. ndũgũkorwo wĩ maĩ mena gĩko, You are going to be a clean water and a clear water. we ũrĩkorwo wĩ maĩ matheru, maĩ maroneka wega, That people can be able to drink from you. na nĩgetha andũ makahota kũnyua kuma kũrĩ we, People can be able to drink from you. andũ mahote kuma kũnyua And kũrĩ when niĩ. people drink clean and clear water, Na hĩndĩ ĩrĩa andũ manyua maĩ matheru, maĩ maroneka nĩ mega, you and the person, we hamwe na mũndũ ũcio you might be able to mount up. nĩ mũkũhota kũmbũka. But if you are having dirty water and rough water,
no ungĩkorwo wĩna maĩ mena gĩko na maĩ mau njuge that I don't want to go to near Joro. atĩ ndingĩenda gũkuhĩrĩria Njoroge Because Joro is rough. tondũ Njoroge arĩ bunjo. I don't want to go near him. Ndikwenda kũmũkuhĩrĩria, I don't want roughness. ndikwenda bunjo icio ciake. I want peace. Ndĩrenda thayũ, I want calm. ndĩrenda ũhoreru, I want good environment. ndĩrenda handũ mazingira mega. Am I talking? Nĩ tũraranĩria, I'm talking about still water. ndĩraria ũhoro wa maĩ mahoreru. I'm going quickly. Nĩ ndĩrathiĩ na ihenya. Still water is not hatred. Maĩ mahoreru ti rũmena. Still water, still water has no hatred. Maĩ mahoreru matirĩ rũmena. Still water has no hatred. Maĩ mahoreru matirĩ rũmena. It comes clean, it's clear. Makorwo me matheru, maĩ makuoneka wega. And that's why you are supposed to be clean and clear and clean and clear. Na nĩkĩo we na niĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ atheru na tũkuoneka There wega. should not be hatred among us. Hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rũmena gatagatĩ-inĩ gaitũ. That when we come to church, Atĩ rĩrĩa tũka kanitha, when we go to our homes, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro, all of us, we are all still waters. ithuothe tũrĩ maĩ mahoreru. That I can get what clean water from so and so. Na nĩgetha hote kũnyua maĩ kuma kũrĩ ng'ania, I can be able to have a clear water from so and so. no ngorwo na maĩ matheru kuma kũrĩ mũndũ ng'ania, But not hatred water. no ti maĩ marĩ na rũmena. Do you know there are people who are hatred? Ĩ nĩũĩ kũrĩ andũ marĩ rũmena rũingĩ mũno? Their mouth is hatred water. Tũnua twao tumagwo maĩ mena rũmena, Hatred water. maĩ mena rũmena, Hatred. rũmena. And do you know what? Na nĩ ũĩ, You cannot gain anything from hatred. gũtirĩ ũndũ ũngĩteithĩka naguo na ũndũ wa rũmena. That's not your portion. Kĩu ti gĩcunjĩ gĩaku. In Jesus' name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Number 4. Wa kana, Still water has no heresies. maĩ mahoreru matirĩ morutani matagĩrĩire. Has no heresies. Matirĩ morutani You know, matagĩrĩire. there are so many heresies around Kenya, around the whole world. Kũrĩ morutani matagĩrĩire gũkũ Kenya na kũndũ guothe. They are going on. They are there. Nĩ maũndũ meku marathiĩ na mbere. But we must be very careful. No nginya twĩmenyerere. The water we are drinking. Maĩ marĩa maranyua. After first service here, Thutha ibada ya mbere gũkũ, I met my wife open I saw it switch the TV ndakora mamu ahingũrĩire TV in my office. kũrĩa wabici kwa bishopu. And the guy was preaching there. Na mũndũ ũrĩa kũhunjagia rĩ, You know, he was talking about how you are cast, agĩkoragia ũrĩa mũndũ arumĩtwo, how you not make it in life, ũrĩa ũtangĩtoria mũtũrĩre-inĩ, how you are being cast by your father, your mothers, your grandmothers. ũrĩa ũrumĩtwo nĩ thoguo, gukaguo, ũguo, You never make it. ndũngĩtoria, You bring another sacrifice. na no nginya ũrehe sacrifice. Friends, Arata, can we be very careful in this life? rekei twĩmenyere mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. When you receive Christ as your personal savior, all the curses that were there, they were gone. Rĩrĩa wamũkĩrire Kristo ta mũhonokia, irumi ciothe iria ciarĩ ho nĩ ciathirire. Bible says Christ carried all the curses on the cross. Biblia yuga atĩ Kristo nĩ akuire irumi ciothe mũtharaba-inĩ. There's no more curse. Gũtirĩ na irumi rĩngĩ. So don't allow yourself heresies. Koguo tiga gwĩtĩkĩria we wĩrutage kana wĩigue morutani In the matagĩrĩire. TVs, in the radios, in the medias, Thĩinĩ wa TV, marendio na maũndũ marĩa tũthomaga. that you can only come out of this curse because of sacrifice. Atĩ ũngiuma kĩrumi-inĩ gĩkĩ tu waneana sacrifice. No way. Acha. Money does not take sins and sacrifices But- and heresies. Mbeca ticio cieheragia mehia na njĩra magongona macio. By us committing ourselves to God. Nĩ njĩra ya ithuĩ kwĩneana kwĩ Ngai. And Christ, you deliver us from all those curses. Na Kristo agatũkũra kuma irumi icio ciothe. Oh, you will never be married, you will never make it in life because you have been cast by your grandfathers. No way. We ndũkahika, ndũrĩ hĩndĩ ũgatooria mũtũrĩre-inĩ tondũ gukaguo nĩ akũrumire, gũtirĩ. And you remain getting hold of those words. Na ũgakora andũ menyitĩrĩire ciugo icio. And instead of you mounting up, Na handũ ha we kũmbũka, think about how we not make in life. we ũreciria ũrĩa ũtangĩtooria That mũtũrĩre-inĩ. is not our portion. Kĩu ti gĩcunjĩ gitũ. So still water has no those curses. Koguo maĩ mahoreri matirĩ irumi ta icio. Still water has no those evil things. Maĩ mahoreru matirĩ maũndũ macio me gĩko. It has encouragement and comfort and encouragement. Makorwo na ũndũ wa kũũmĩrĩria, ũndũ wa kũhoreria na ũndũ wa gũtũma tũthiĩ na And mbere. you keep mounting in Jesus' name. Na tũgathiĩ na mbere na kũmbũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. And then still water has no envy. Maĩ mahoreru matirĩ wĩiru. Still water has no anything. Maĩ mahoreru matirĩ wĩiru. You cannot profit from anything or heresies.
ndũngĩteithĩka na njĩra ya wĩiru kana maũndũ morutani matagĩrĩire. So we are all supposed to love one another and to have peace with one another, to support one another and to love one another. Ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twendete mũndũ wothe, tũkorwo na thayũ na kila mtu, twendane. We need to be good water. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ maĩ mega. Still water which can be drunk, which is clear and clean. Maĩ mahoreru mangĩnyuo na maĩ matheru. Which is no envious. Maĩ matarĩ wĩiru. Because if you have envious in your life, if somebody come to you when he or she hand that you are envious person, you are hatred person, you are gossiping person, you will not drink that water. Mũndũ angĩũka kũrĩ ona wĩ mũndũ wa wĩiru, wĩ mũndũ wa njuko, mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩnyua maĩ kuma kũrĩ we. That's why we need to be men and women with clean and clear water in our life. Nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ athuri na atumia marĩ maĩ matheru, maĩ mega. That when somebody come and get help, when somebody come to you, he or she, you have that clean and clear water from you. Nĩgetha mũndũ angĩũka kũrĩ we nĩ ekũhota kwĩgĩra na maĩ macio matheru, maĩ mahoreru. I told the people in the morning Njĩrire andũ rũcinĩ that sheep fear to drink water, dirty and rough water, atĩ ng'ondu nĩ ciĩtigagĩra kũnyua maĩ mena gĩko, maĩ mau njuge, because they don't know whether there is a crocodile hiding there. nĩ tondũ itiũĩ kana kũrĩ na kĩng'ang'i kĩhithĩte maĩ-inĩ macio. But when you go to a clear water and clear water, No ũngĩthiĩ maĩ-inĩ matheru, you can see deep that there's nothing there. no hote kuona thĩinĩ wa maĩ macio gũtirĩ kĩndũ kĩho. Because that clear water, you can see everything in that clear water. No, nĩ tondũ maĩ macio matheru no hote kuona thĩinĩ. And if there's a crocodile in that water, you can see it. Na kũngĩkorwo kwĩna kĩng'ang'i thĩinĩ wa maĩ macio nĩ ũkũhota gũkĩona. But that water and rough water, No maĩ mau njuge, maĩ mena you gĩko, cannot see a crocodile in that water. ndũngĩhota kuona kĩng'ang'i kĩ maĩ-inĩ So macio. when a sheep come to drink that water Na koguo rĩrĩa ng'ondu yoka kũnyua maĩ and macio, see the rough water na maĩ and see a njuge, dirty water, na rĩkĩone maĩ it cannot take that water. citingĩnyua maĩ macio. It will fear because there will be a king'ang'i inside. Ng'ondu ĩyo nĩ ĩgwĩtigĩra tondũ kũrĩ na kĩng'ang'i maĩ-inĩ I macio. declare today, Ndatangatha you ũmũthĩ, are going to be a candidate of clear and clear water we ũgũkorwo ũrĩ mũndũ wa maĩ matheru, that people can drink. atĩ andũ no mahote kũnyua. People see you, Andũ makuona, they see a clear water, makona maĩ matheru, they see a clean water, makona maĩ matheru, they cannot fear you matingĩgwĩtigĩra because they can see far. nĩ tondũ no mahote kuona That's when thĩinĩ, they see far away, na mona kũrĩa they kũriku, can see there's no king'ang'i. makona gũtirĩ na They kĩng'ang'i, can see a clear and clean water. makona maĩ matheru I na declare mategĩko. to you today Ndagũtangathĩra ũmũthĩ, that you are going to mount up we nĩ ũkũmbũka with a clear and clean water, na maĩ matheru, maĩ matarĩ mau and njuge, there'll be no any spirit of crocodile in you and in me. na gũtigũkorwo na roho wa kĩng'ang'i thĩinĩ waku na wakwa. So number 3, Koguo wa gatatũ, sheep only drink from still water ng'ondu cinyuaga tu maĩ mahoreru where there's no crocodile, kũrĩa gũtarĩ kĩng'ang'i, because the water is clean and clear. There's peace. tondũ maĩ macio nĩ matheru, nĩ maroneka wega, nĩ maĩ mega, They are clean, they are clear, and they can be drank by anybody. nĩ maĩ matheru, maĩ maroneka wega, mangĩnyuĩka nĩ mũndũ wothe. That's to say that you need to be a peaceful person, Ũguo nĩ kuga wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ wa thayũ, and God will protect you. na Ngai nĩ arĩ kũgitagĩra. So when Koguo rĩrĩa we are mounting up, tũrombũka, we mounting up with peace of God in our life. no nginya tũmbũkage twĩna thayũ wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ And itũ. so number 3, God will protect us. That's a benefit. God will protect us, Baida ĩngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ tũgitagĩra, and we will stay in peace. na tũrĩtũra na thayũ. Church is going to have, if all of us we are going to be still water, Angĩkorwo ithuothe tũrĩkoragwo tũrĩ andũ maĩ mahoreru, which is clean and clear. maĩ matheru, maĩ maroneka wega, Anybody comes in the church, mũndũ wothe ũrĩũka kanitha-inĩ ũyũ you drink that clean water. nĩ arĩnyuaga maĩ macio matheru, You see a clear water, nĩ aronaga maĩ matarĩ na and gĩko, that person you benefit. na mũndũ ũcio nĩ And egũteithĩka. all of us, we keep mounting up all of us together. Na ithuothe tũkombũkaga tũrĩ hamwe, Because in this church, tondũ kanitha-inĩ ũyũ there'll be clear and clear,
clean and clear water. Nĩ kũrĩ korwo na maĩ matheru na maĩ mekuoneka. And we are going to mount up. Na nĩ tũkũmbũka. So may the Lord bless you and help you to mount up. Koguo Ngai arokũrathima na tũteithie kũmbũka. With those 3 benefits, Faida icio ithatũ. may you continue to mount up with them. Ũrogĩthiĩ na mbere na kũmbũka thĩinĩ wacio. And there are more benefits in that loyalty. Na kũrĩ na faida ingĩ nyingĩ itwaranĩte na wĩhokeku And we ũcio. continue mounting up day by day Na tũgũthiĩ na mbere na kũmbũka mũthenya o for mũthenya. the glory of God. Nĩ tondũ wa ũgooci wa I Ngai. declare you are blessed. Ndataka na I mũrathime. declare you are going to mount up. Ndataka na nĩ mũkũ